nä ririkana nginya rwimbo rwa mbere ngithie studio andå arĩa manyithagia ndiko magweta nĩ maregire gũka koguo ndainire ndĩ nyika marĩ aratakwa piũ mairĩ ndainire ndĩ nyika mundu wokire tu arĩ wika na no ndĩmũhete gĩtĩo nĩ mũndũ wetagwo Jeffrey Wachira ainaga Jesu nĩwe hitho ũcio nĩ okire hitho Jesu nĩwe hitho nowe wokire nowe tu wokire acio angĩ matiokire tondũ maigua nyĩmbo ciakwa makona tarĩ cia wana nĩ aratathegethege tũgĩkĩina karwĩmbo kau kainaga sera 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 gayo tu rĩu mĩgambo yao gũtiarĩ twekire mĩgambo ĩrĩ tu na gakĩhiti nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe nĩ ndendagia kaseti kũrĩ andũ ta gukira Wahome nani Wahome gukira Arecho gukira ndendagia muno to ndathi crusade ndakinaga na ciiko niguo ona muthenya umwe ndathire crusade Kagio twina Arecho Njeri na Apollo Njoroge nyinite rwimbo ru sera sera itekumenya njukwe kinyite hare rugongo ndiamenyire gikinya muico to ndainaga ngigithiruka ndiamenyire gikinya muico ngiharuruka kuma njukwa iguru na ni crusade ina andu makiria ma 3,000 ngiharuruka njukwa iguru na niĩ ngiharuruka nigetha ndikae kũringa thĩ ngĩnyitĩra speaker ndaitĩra speaker ngiharuruka nacio ciothe kutus kai wagĩceraceraga nginya njukwa ndagũire speaker ciainagĩra rungu cera cera rĩu ũrĩa wangenirie nĩ atĩrĩrĩ andũ mokaga makuga atĩrĩrĩ nyenderia kaseti ya mũndũ ũrĩa ũgũire mũndũ ũrĩa wagũire njukwa mũndũ ũrĩa ũgũire ndendirie mbeca nidi ndeina ndendia mbeca cia mũthemba ngiri hakuhĩ igana rĩmwe ndendirie kaseti ngĩgĩra ingĩ muthenya ũcio ngĩgũra mattress kutus no ndiarĩ mattress urute mattress kutus urehe uthero ndagũrire mattress kutus nginya ikanga rĩkĩnjũria atĩrĩrĩ ya nizani kamundu rakomagĩra kai wahinyĩtwo atĩa kutus kwarĩ na thĩna mũingĩ twarĩ na thĩna mũingĩ mũno atĩrĩrĩ wagũrire mattress kutus ndagũrire mattress urehe uthero ndagũrire mattress kutus he mũthuri wetagwo anga mũrĩithi ngĩũka nayo nginya ũthĩro ndakorire ũtukũ ũcio ndarĩ mũhinye mũno ndarĩ na mbeca nyingĩ mũno wagwa nĩ wagũthirwo ndũmire handũ speaker icio ciagũire ndanyi andũ nĩ manyitĩrĩire kĩgomo it was fun no